Nyota na thuti wa muingi wa kumagaria mutongoria wa keri wa bururi mutigaire Daniel Moi o hamwe na kumuhe gitio giake kia muthia niguo tumirie mundu ayumirie kiroko kia umuthi na gwikinyia kiharo-ini kia Afra Stadium kaunti-ini ya Nakuru mathaini ma thinashara cia rucini niguo kwionera maria meguthia na mbere igongona-ini ria mathiko make. Kiharo giki na kiria gikuihurite muingi wa kaunti ino ugitiri wa muingi no kugacirithitio na njira nene kuona mbere ndaya maabitha borithi meguthurimaga aria mekuingiraga niguo gutigirira gutiri ugwati o wothe ungetheire muingi. The Afra Stadium has been opened for the public who are not able to go to the site where the funeral is taking place. Aria megwikinyitie kiharo-ini kiu matinahithirira gikeno kiao makiuga ni riciria riega ria kuririra muingi uria urari na nyota wa gwikinyia Kabarak no indi ndunahota gwikinyia kuo. Hamwe noguo thukuru wa Rift Valley Institute of Science and Technology kaunti-ini ino arutwo no megwikirirwo TV kuona Moi yari patron kuma thukuru uyu wanjiririo. Goku Afra Stadium ugitiri no aharia iguru ni maracika mundu akigira koguo tukaigwa tukenete tondu turarumirira imwe kwa imwe o ta mundu uria wikuria koguo hatire fair mundu agatire ona gutwika ngari ni cigukiheanagwo tu ni mahinda maingi muno ni tunyihanyihiirio. Nie ndiracokia ngatho muno tondu wa gukinya thiini wa kiharo giki gia stadium na ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu andu ni makinyite kwa uingi ni undu wa guka kugira mutongoria witu wa keri thiini wa Kenya kumugira kwa heri. Maundu maumo ta maya mwena wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria muingi wiyumiririe na njira nene niguo kwirorera maundu imwe kwa imwe mitambo-ini ya TV iria gwikiritwo tauni-ini na ningi gitio kiao kia muthia kia Muthe Moi gitikorire thi. Asante sana. Wathani wake kuringana na amwe ni ugutura ririkanagwo na njira nene makiria kuri aria magiire na ihinda ria kunywa iria ria Nyayo riria riaheanagwo thukuru-ini cia muthingi thiku igiri hari o kiumia. Fotera Kameme TV Stagwo Njeri wa Wambui.